Mwathani twoka mbere yaku ũmũthĩ gũkwĩra nĩ thengio kwa service ĩno, tũkambia korwo na ithuĩ. Amen. Rwĩmbo rwa kũhingũra mahoya nĩ namba 44. 54 new, 44 old. Nĩngũkĩrathiĩ harĩ Jesũ, ngoro yakwa nĩnogete ma, rĩu ngũtigana na shaitani, he Jesũ ngorore. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, tware akwa tondũ rĩu nĩ waku, ona korwo ndarĩ kũraya, baba nĩetereire ngacoka, ahĩmbĩrie agĩkenaga, ona ndĩ o mũcangi. Yegai nĩ hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Praise team. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yes, another day. Hallelujah. Mode tureka in collaboration na brigade. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe tena. Na kataa kusifu Bwana, tupige makofi. Milele umeshinda, milele unaweza, wewe wakupewa sifa.
Torania nadie matuko magwamode Favore mwe hokeku Torania nadie matuko magwamode Wewa baraletio igoro mona nedagotea takuina merera nedagotea Wewa baraletio
ciaku ikwenda gũtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa nĩndagũtĩa Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, tũka mbere yaku o rĩngĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twĩkwambararia, twĩgũthathaiya na twĩgũgũgoca nĩ ũndũ nĩwe na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani, tũka mbere yaku twĩnyihĩtie mũno, twĩgũthaitha ũtũreke mehia maitũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtekũmenya. Mwathani, twagũhoya Mwathani ũtũrekere mehia maitũ ma bũrũri na ma rũrĩrĩ. Mwathani, twenyihia mũno na twagũthaitha Mwathani na twacũnga mũhera. Mwathani, tũka mbere yaku Mwathani twĩkwĩramũkĩra ngumo goci ciothe tondũ nĩ ciaku, wega na wĩ mwagĩrĩru, na nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona ũguo watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, watũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na watũhe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Twacokia ngatho Mwathani. Mwathani, twarehe mabatara maitũ kũrĩ we Mwathani, twĩkũhoya Mwathani, ririkana bũrũri witũ, tũrathimĩre bũrũri, tũhe thayũ, ririkana atongoria aitũ Mwathani, arĩa maratongoria bũrũri ũyũ, mahe ũũgĩ Mwathani wa gũtũtongoria ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani, tũka mbere yaku ona tũkĩrehe kanitha ũyũ witũ wa Presbyteria Mwathani, tũririkane o kũrĩa guothe ũgocagwo Mwathani, na tũikũrũkĩrie roho waku ona nĩguo tũkahota gũthiĩ na mbere na gũtwarana nawe. Mwathani, tũka mbere yaku na tũkĩririkana ciana ciothe iria ciĩ gũkũ cia Brigade na cia Sunday School Mwathani, twĩkaga kũmaririkana na ũmakũrie me ciana njega, atheki, ciana makũĩ Mwathani. Ona ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ Mwathani, tũhe ũũgĩ wa gũkũrana maũndũ mothe na mahinda Mwathani. Mwathani, tũka mbere yaku twĩkũhoya ona arwaru othe kũrĩa marĩ Mwathani, maririkane ona arĩa maũrĩtwo nĩ hinya na makaga kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani, twakũhoya maririkane na macokie hinya na ũthiĩ mbere kũmarathima. Ona tũgĩcoka ningĩ kũheo kiugo gĩaku Mwathani, twakũhoya ũkorwo na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwarĩrie Mwathani. Mwathani, twakũhoya macio twĩtĩkĩtie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we wĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tũmũthiro citũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagia, ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩa ciana na wĩtĩkio wa tũmwo. Elder Sanegu. Bwana asifiwe. Ni wakati wa watoto. Watoto njooni nyote, njooni nyote, hata wale wako kwa brigade
Na leo hatutakuwa na presentation sababu ni siku ya brigade. Presentation ni za wana brigade. Okay, children, come over, please. Tahitaji mmoja tu ambaye atatuongoza kwa Apostles' Creed in Kikuyu. You will. In Kikuyu. Hi, hurry up guys. Hi. No goto tokoria na wetekio na Gikuyu. Gotire? Oka, lugha ya mama. Asante. Thank you. Na mnaona ni brigade. Sawa? Wazazi tusimame. Nĩnjĩtĩkĩtie Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Mũngu. Aciarirwo nĩ Mwĩtego Mwaraimu. Wacha tumwalike mchungaji. Thank you. Na wazazi tufunze watoto wetu lugha zote. Kuna lugha hiyo ya mama na lugha ile ambayo ni ya nchi yetu, na kuna lugha ambayo mtu anaongea mahali popote, eji yake mahali popote. If you don't understand one of the languages, you may not grow holistically. Kwa hivyo I encourage you, mujifunze lugha ya mama, kuongea hata ile ya kuomba chai. Tufunge macho tuombe, na tuamini tukipitia katika hiyo imani, tuombe na watoto wetu. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tukwenda gugutia mahinda ma rũcinĩ watũgomania gĩikaro gĩkĩ, ũtũnganagia ithuothe, ũgatwĩta family yaku nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte ciana ciaku. Ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩ tũkwenda kũneana ciana ici ũtũhete ta aciari, na watũhe ta aciari Mwathani, ũgatũnengereria cio ta kanitha, na nĩ tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku ũnini-inĩ ũyũ wao, wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmambararia, na wĩtĩkĩre kũmaikaria na ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ona maikarie Mwathani marĩa agitĩre nĩwe na marĩa amenyerere, nĩgetha ũndũ wothe ũngĩarahũka werekeire kũrĩ ciana citũ gũcinina kana gũcithũkĩria destiny ciao, ũndũ ũcio Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũmahithĩte thĩinĩ waku, ũndũ ũcio kaga kĩene kũrĩ ciana citũ iria icia ngenge Mwathani matarahota gwĩtwara na magũrũ mao marĩ o moko-inĩ ma manyina na aciari. Tũkwenda kũmahoera nĩgetha ũtũũre ũmahete ũteithio wa gũkũra wega, ona aya marerũgamia na makamenya nĩkĩ ona tũreka ihinda rĩrĩ, ona no twahoya ũmathare ngoro ciao na ũthare ona meciria mao, nĩgetha thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao Mwathani hinya wa Roho waku Mũtheru, Roho ũcio amathage kũmatongoria gũkwenda na gũgũtungata, na nĩgetha ũnyinyi-inĩ ũyũ wao makwo mũthingi mũrũmu thĩinĩ wa ũthamaki waku. Twamarathimithia kũrĩ we, me macukuru, me mĩciĩ-inĩ, me kũndũ guothe ona magĩgũtungata. Reke Roho waku atũrage amathĩte na amatongoretie maũndũ-inĩ mao mothe. Nĩ ihoya ritũ ta aciari twĩ mbere yaku, nĩ ihoya ritũ twĩ na ciana citũ mbere yaku,
uturathime na uturirikane ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani ona muhonokia witu. Amen. God bless you. Turudi kwa viti kwa sababu leo ni siku yetu. Nĩ ihinda rĩa presentations, tũkwambia nĩ theme song. Brigade theme song. Brigade officers and brigaders. In front of you is the brigade team ready to present a theme song. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake tukama uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu. Thank you very much. Tupigieni makofi. This is brigade companies. Parishi itoe company igire. Na nitukwenda gucokeria ngatho ni undu wa those milestones iria mwathani athiite na mbere na gutuhe. Ndarugama mbere yanyu ta kanitha ta chaplain wa Boys and Girls Brigade. Wa mbere tuge uria Ngai atwikite tondu
over the time these companies have grown well, nĩ ithiĩte na mbere na njĩra njega. Now over this week nĩ mũreroreire their presentations which was running on our CAC TV. Na gatagatĩ-inĩ ga timu inyanya iria irarĩ na presentations, especially on the brass band presentation, itũ nĩyo ĩrarĩ the best. Tupigieni makofi. Itũ nĩyo ĩrarĩ the best tondũ icio ingĩ nyingĩ mũno ciĩna officers anene, no itũ nĩ ĩna taste ya kũnyitwo na gũtongorio nĩ twana tuo twenyewe. Na kwa hivyo it emerged one of the best because it is doing what brigade is supposed to do. But having said that, no ega gũkĩmenyithia kanitha nĩtũgeretie gũgĩkũria gĩkundi gĩkĩ na uniform na maũndũ marĩa mangĩ, but in the uniform nĩ tũtihotete gũkorwo tũgũrĩire ciana citũ burana. Kwa hivyo hata even in this cold weather nĩ mũrona twana tuitũ tũtirĩ tuko na madoadoa mengi nĩ ũndũ nĩ tũkwenda gũikara twĩ warm, lakini wengine wamesukumwa na baridi. Na watho-inĩ wa brigade wĩragwo mwana ikare na uniform, no rĩu nĩ tũgĩtuĩkĩte gracious enough kũmetĩkĩria moke na indo icio ingĩ nĩ ũndũ wa kũma keep warm. Na burana yumaga 1,000, yumaga 1,000. Koguo ndarũgama haha kwa appeal kwĩrĩ kanitha tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Boys and Girls Brigade. I think tunaweza wapamba na sweta moja yumaga 1,000 already. Nĩnjũĩ twĩna nyingĩ kuma first service, nĩ tũrĩ na burana ta 37 iria njũĩ already, na twĩna ciana over 100, and I know ũmũthĩ nĩ njũĩ no kawĩra kau no tũrĩkie. Ngai atũteithĩtie ithe tiguo ikanitha. Nĩroiga ũguo nĩ tondũ you know if things remain constant, mohota gũkaigua brigade company citũ cithiĩte nginya kũ present as the official presenters during the next General Assembly. Mohota gũkaigua mathiĩte because it is being recognized as one of the upcoming companies in our church. Na no tũgũkĩenda tũtiganagĩtware kũndũ ta kũu in those levels andũ mahana ũguo kana ciana ihana ũũ. Ithe tiguo ikanitha. Even at the presbytery level, brigade brass band itũ nĩyo ĩthurĩtwo nĩ presbytery gũgatongoria msafara during our conference that is coming next week. Na rĩu nĩ ũrona andũ a brass band ta rĩu ũguo gũkuraga rũcinĩ mena tũcati magĩthiĩ all the way procession ĩyo na heho ĩyo. So I want to appeal passionately, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ amwe itũ endowed na maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ wĩra ũcio no tũrĩkie ũmũthĩ. Ithe tiguo andũ erĩ no ma sponsor burana ĩmwe, andũ atano no ma sponsor burana ĩmwe, wĩ wiki no sponsor burana ĩmwe. And even our brass band nĩ njũĩ harĩ hĩndĩ nderĩtwo he mũndũ wendaga kũheana uniform cia that brass band tondũ brass band uniform unique. Koguo if that happens to any one of us, these are the ministries that we always do. Ona tũtorĩtio kana tũtacokete the normal way iria tũgĩkaga, na ũmũthĩ no tũrĩkie mawĩra mamwe ta mau. Si Mungu anaweza tubariki na njia hiyo. Mwathani atũrathime as we do that. Nĩ njũĩ during the offering on thaa ici, I know, and even wale wengine ambao wako katika mitandao, even the online followers can hear this appeal na magĩtũteithĩrĩrie kũpamba brigade company citũ, na nĩgetha kawĩra kau tũke tũkarĩkĩtie na tũgĩe na team ĩngĩrũgama na yoneke nĩ timu njega. Ithe tiguo apigieni makofi as they sit. God bless you, our brigade company.
nĩ ihinda rĩa church choir. Those brigaders that are presenting, please go outside. Nĩ ihinda rĩa church choir.
appreciate our choir. Poem. In front of you is PCM Okoyo Brigade, ready to present a poem entitled Unshaken. Unshaken. So sit back, relax, and don't forget to put a banana smile. Enjoy. When the world says bow and the pressure is loud, when standing for Jesus makes me stand out from the crowd. I will not fear, I will not shake, for my God is with me in every step I take. Even in fire, even in fire, even in pain, I will stand strong and trust His name. In pain, I will stand strong and trust His name. When friends may laugh, Ha ha ha. or sky stands gray, Jesus walks beside me and lights up my way. He Gives me courage to do what is right, to shine for His glory like a little light. Unbroken and bowed, I choose to stand, because my life is in God's hands. Unshaken in heart, unshaken in soul. From my King is always in control. When the world says bow and the pressure is loud, when standing for God makes me stand out from the crowd. I will not fear, I will not shake, for my God is with me in every step I take. Even in fire, even in pain, I will stand strong and trust His name. Unbroken and bowed, I will choose to stand, because my life is in God's hands. Thank you. Tuma appreciate wega. Memory verse. Yeah, memory verse. In front of you is Brigade Boys and Girls, ready to present a memory verse entitled Of God. From Ephesians chapter 6 verse 10 to 20. Thank you. Finally. Excuse. Finally. Be strong in the Lord and His mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For struggle which is not against flesh and blood,
but against the rulers, against the authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Stand firm with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up the shield of faith, which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. And pray In all kinds of prayers and requests, with this in mind, we alert and always keep on praying to the Lord's people. Pray also for me, that whenever I speak, words may be given me, so that I will fearlessly make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in chains. Pray that I may declare it fearlessly as I should. Thank you. Tuma appreciate urege. Officers, nimareka wira mwega. Skit. Praise God, church. Praise God again. My name is Samuel Mwangi. Sisi kama brigade team tumeorganize script ndogo ya to entertain you and hope you learn from that. Thank you. Good morning, class. Good morning, Teacher Hope. Good morning once again. Good morning, Teacher Hope. Today we are going to be learning about... Why are you three talking? Come kneel down. Sir, we were not talking. I saw you talking. Come kneel down. Sir, we were not talking. Come kneel down. I wait, Chona. Today we are going to be learning about the history of brigade. In what year was brigade started, Samuel? Why don't you know? I don't know. Why don't you know? I remember teaching you this in our last lesson. I forgot. Come kneel down with them. In what year was brigade started? Good, clap for her. Where was brigade started? Scotland. Good, clap for her. Why are you still laughing? Go kneel down outside the staff room. Go kneel down outside the staff room. Go kneel down outside the staff room. I see my lesson is over. Your homework today will be to write the brigade objectives and the brigade mottos. Go for break. Go for break.
Mambo Modoni. Sasa. Poa. Poa. Kwaje? Hii shule imenibo. Aki, hata mimi nimechoka. Chakula inaonja vibaya. Choo zinanuka sana. Githeri imeshura. Bed uncomfortable. Aki, hata bafu hazina mlango. Mimi naona tuende strike. Ama tuchome shule. Tuchome shule. Lakini Modoni tuko wadogo, lakini Modoni utaenda kutoka na Waidhelelo. Waidhelelo. Nini? Sasa. Poa. Wewe na marafiki wenu mnaitwa na Njeri. Wanataka kukuambia kitu. Nini saa mmetutoa film nataka? Chill kwanza, salamu saseni. Poa. Tumewaita hapa mtusaidie kuchoma shule. Mbona mchome shule? Si hadi nyinyi tunajua mmechoka na shule. Hatujachoka na shule. Hamjachoka na hii chakula. Hajakuja kukula, si tumekuja tu kusoma. Ai hadi kama hapana. Ona hizo bafu bila mlango je. Si bora ukue msafi. Na ujaona Teacher Hope ametupigisha magoti hapo nje. Ilikuwa shida mlikuwa mnaongea. Hapana. Na bafu bila mlango. Si bora ukue msafi. Utahang tu towel. Si mtusaidie tu. Lakini sawa. We will meet tomorrow for the next meeting. Nyinyi mnaona haja kuchoma shule? Ama tuwa snitch. Excuse me, Teacher Hope. In our class for West, there's some students who want to burn the school. To burn the school? What do you mean? Who are those? Shiko, Modoni, Jerry, Kamau, and Shiro. Just play along with them, listen to all their plans and everything they say. Then when you get more information, come to me, okay? Yes. The next day. Akina Waidhelelo wako? I hope hawajaenda kuambia teacher. Mulikuwa wapi? Tumeenda kuuliza chao maswali za mathematics. I hope mjenda kuambia teacher. Or any student. Yes. So as we said yesterday, today we're gonna plan how we are gonna take the things and start burning tomorrow at 7 p.m. Me and Modoni, we are gonna go for the matchbox from Chef Njoro. Ule mwenye kwa amenyoa? Ule kiparangoto. Na mwenye ako na kitambi. Alafu mimi na Shiko tutaendea Kibiriti kwa ile store ya makaa. Yenye nakuwa nyuma ya dining hall. Na mkipati imefungwa. Tutavunja padlock. Padlock iko strong. Haiwezi kuwa hivyo strong. Ona hii shule. Unajuaje? Sijui tunajua, si ni wale wanoma. So tomorrow we're gonna burn the school. Saa ngapi? 7 p.m. Taanzia kuchoma wapi? Dome. Na watu kawa watakuwa dome, mama kutakuwa na preps. Si kesho kuna entertainment. Na wale wanakuanga na wanapendanga kupray at that time before they go to the event. Kila mtu atakuwa entertainment. Na nyinyi itakuwa imeshafungwa. Si tunachoma nje. Si ndani. Sawa. Excuse me, Teacher Hope, we've gathered more information about them. They say they're going to burn the school tomorrow at 7 when people are going to be entertained at the field. And they're going to get matchsticks where Chef Njoroge is, and they're going to get petrol where charcoal is, where the
the store where they keep charcoal. And they're gonna start with Dom A. Let's go to the principal. She'll sort this. Principal. Morning, Madam Principal. Good morning, Teacher Hope. The students from 4 West that came to me and told me that other students want to burn the school. To burn the school? They have the information. At what time? Tomorrow at 7. Okay. Which dorm? They're going to start with Dom A. Can I have the names? Shiko, Shiro, Modhoni, Njeri, and Kamau. Okay, thank you. Kindly, can you leave the room? Okay. So, with me here, I have tafadhali endo ubadilishe your petrol, and then the petrol will bring it to my office, okay? Yes. The next day. Hello? Hello. Is this the Matthew police station? Yes. Okay, in my school I have some learners who want to burn the school like Kutumishi girls. Wow. Wanataka kuchoma? Tafadhali kujeni. Tuko kwa njia tunakuja. Sawa. Mwaga petro haraka. Harakisha. Okay. Haiwaki. Kai. Board member, Arrested. A few minutes ago, we had a commotion whereby some learners wanted to burn the school. Luckily, we had some good learners who came and reported. We have to remember our motto. What's our motto? Yes, standing up and shaking. So, I'll have here Madam Jennifer who will award the learners. Good evening, students. I'm Madam Jennifer. I'm one of board chair in this school, and I'm here to award the students who choose to do the right thing at the right time and stand unshaken with the truth. Okay, Waiderelo, Isabel J. You are dismissed. Thank you. Tuma appreciate reggae. Now is nikaida ka band. Dance. Yeah, dance tuingie. Please team mnaweza tupea kaimbo kamoja as our patronite band. Will you anchor in the storms of
narrow streets, and cast drift or family men. We have an anchor that keeps us strong. There fast and sure the billows roll, fastened to the rock which cannot move. Deep in the Savior's hand.
They Hidaria dance. London, we shall one day. Jesus, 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 only got that to glory, you carry me. Mr. DJ, play me some gospel, play me some gospel. Mr. DJ, play me some gospel, play me some gospel. What do I pop on? What do I pop on it? What do I pop on it? What do I pop on it? Adore the makeup presentations. Nehidaria offering. Nehidaria kwanirira.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate our brigade team. Thank you. Nĩ marutĩte wĩra mwega and they are being mentored well. Nĩ gĩkoretwo gĩ kiumia kĩao na nĩ mekĩte maũndũ maingĩ and we thank God for that. Na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtahunjĩirio nginya hau. Standing what? Unshaken. Etio theme yao. Standing unshaken. And through the poem, the skit and all that, they have done well. Let's once more appreciate them. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na handũ-inĩ ha succession nĩ nguoya kamwega kandĩmũkaribisha inyuothe, karibuni. Tujisikie pahali tunastahili tuwe tukiendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe mgeni na tukulie na giteo rugame. Kama wewe ni mgeni unaweza simama ili tukaweze juana. Okay, asante. Notare mudu. Unatwaririkanio fellowship ya muthenya wa Wednesday 12th na igakorwo thiini wa district citu. Women's Guild ni maharĩrie festival competition na ni cia tumia othe na ni 22nd of August. Ndirero ati tika ni chairperson kana ni secretary ati ukwenda kumugeithia na himici uhoro ucio niguo patron ni aranjira na kumwira kwa muthe ni kwa brigade no uga ati no nginya gukiaria uhoro ucio. Haya, 1 minute you summarize. Let's appreciate Mirika. Thank you so much. Mwathani agocwo ndikai uguo tu. Alitwa ni Milka Njoku wa Chege. Ni nyendete Mwathani ni kuhonokia ona kumenyerera ona gutwarana na nie ndiroyo undu cio wi wa kawaida. Nie ndoka haha ndagika imwe tu kwariria all ladies na please ungijitikiria no marugame nigetha mamenye ni ndirariria. Ka uikarite hakuhi na lady mwire tu arugame tu ni undu wa Jesu. Mwire tu arugame. Thank you muno ni gwathika. Ndatumwo ni office ya guild itongoretio ni our patron na ndirenda kumuririkania uhoro wa mweri 22. Mweri 22 niguo twina guild festivals. Ni twagayanirie clusters. Twina cluster 1 to cluster 5. Na all those clusters sina 4 districts. Turenda kumuria tu na gitio. Tunyitane thiini wa Mwathani. Ni tondu goals citu thiini wa music festival eno 1 ni kugia na cohesion thiini wa districts. Tunyitane, tumenyane. Ta imagine thaici kwi mundu ingiurio ni wa district iriku na ndigo. No ni hetwo ndi cluster 1, ngaheo Berea, ngaheo Reri, ngaheo Shalom na ngaheo tukanyitana uguo. Riu ona ndakira gatagati-ini ni ndimenyaga uyu ni waku no uyu ni waku. Wira wakwa ni wahutha muno tondu muthenya ucio tugakorwo tukipresent the poem iria igwo haha. Ithe tutiakiona stage management. Ithe tutiakiona twana tuituria twina confidence. That is the confidence that we want in us. Ithui twita ladies ate tu ogirwo umere uguo ndero nyumire no hote kwaria kana ngutinda ngeina haha kana nguria nguga atia. So all the ladies ni tweyonera stage management, our music director, everything is solved here. Kugo wira witu ni muhuthu muno na andu aya ni meyonera. Akorwo ni ithako ithe mutiakiona matina ikara kona-ini moka gatagati-ini hatiri undu ungi. Kugo tutige gwitigira tumire ithuothe tuthie district-ini citu tuteithiririe na tomuthi district ya cluster 1 niyo Reri, niyo Berea, niyo Shalom ni gucemania haria nja. Twina cluster 2, twina cluster 3 iracemanio muthi. And I know you know your clusters. Rekei tuteithanie tunyitanirire tutige representative atige kuona wira ta wi muritu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩritũhia na no ithuĩ tũngĩhũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no kũmũria ithuothe tũingĩre kũu district-inĩ na tũgacemania mweri 22. Ngai atũtongoretie nĩ tondũ thimu itũ ya mbere goal nĩ to be grounded in true prophetic word of God. Wona twahũthĩra thimu itũ
thĩinĩ wa Colossians 2:7 na thĩinĩ wa Jeremia, ithuothe tũgũkorwo tũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩake kĩa Ngai na tũtikwenyenyeka, nĩ tondũ thimu itũ ya guild ĩroiga atĩa? Be rooted and established in good. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ũcio noguo ngwendaga gũkinyia. Ngai wa muoyo mũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na tũgĩthiĩ na mbere na gweterera mũthenya ũcio tũtongoretio nĩ Ngai. We shall also be with our girls guild. Kwĩna gatũ wakĩenda tũgĩcindwo nĩ tũirĩtu twitũ, rekei twĩharĩrie na tũnyitanĩrĩre. Thank you so much. Let's appreciate her. Let's appreciate her well. Oroko ni dina ke invite to competition no ndanyita maundu maigana matatu ati purpose ya competition hiyo ni ku enhance cohesion tigouga to bring cohesion. Number 2, you'll get to know each other in our district. Number 3, it will build capacity and confidence. Ndamunyita uguo. Let's appreciate her once more. Thank you. Tugithio na mbere gutungata na njira iyo. Nĩ tũrĩ na Holy Communion na ĩbangĩirwo 23rd of August, na during the 23rd of August nĩ tũgakorwo na Holy Communion during the first service na during the second service. Our youth nĩ makorio ma join the first service nĩ ũndũ wa wagĩrĩru. PSC nĩ maka launch the project ĩrĩa twagĩrwo gũkorwo tũgĩka as a church. Koguo PSC will launch their project on 30th of August. Nĩ tũrĩ na program ya teens, TE for teens, na program ĩyo this holiday from 13th to 15th of August, na nĩ kũrĩ na ciana iria itarĩ cieka TE onacio no cirarĩingĩrĩrio ciũke na makerwo meyandĩkithie, na age yao nĩ kuma 13 to 15 years, na nĩ merĩtwo meyandĩkithie thĩinĩ wa district citũ kũhĩtũkĩra representative wa Christian education. Nĩ kũraharĩrĩirio parents teen seminar no nĩ nganje igatuĩka postponed to a date tũkũmenyithio nĩ ũndũ 15th August kũrĩ na event ya presbytery. Ũhoro wĩgiĩ Kasuguni Church project nĩ twatongoririo nĩ our mission board na tũkĩhota kũraise 1.7 million, na rĩu he committee yaheirwo wĩra ũcio na no ĩrathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria. No kiumia gĩkĩ tũkũroka mũthenya wa Tuesday nĩ gũkagĩa na ũhoro wa ground breaking. Nĩ gũgathio na kũu gwĩtwo PCA Kasuguni na kanitha ũcio ũgĩe na ground breaking nĩgetha mahote kwanjĩrĩria wĩra wa gwaka, na in the course of the week noguo material cia gwaka igũtwarwo mwena ũcio. Material ciothe iria cia budgetetwo nĩ igũikũrũkio in the course of the week. Ũguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ihinda rĩu nĩ ikinyanĩru, na arĩa involved tũkĩmahoere nĩgetha wĩra ũcio ũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ marathomaga second module crash program, na nĩ ciana citũ ikoretwo igĩthoma nĩgetha cigatuĩka confirmed. Mũthenya ũkorwo nĩ magatuĩka confirmed ni 23rd of August during the first service. Koguo we have 25 of them arĩa makoretwo magĩthoma crash program na nĩ marĩkĩtie, na mũthenya wa gũtuĩka confirmed ni 23rd of August during the first service. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyithia ũhoro wĩgiĩ youth children mentor Winfred Otieno nĩ agũkorwo akĩjoin St Paul University as from 31st of August mwisho wa mweri ũyũ, na arathiĩ kuo nĩgetha akorwo akĩharĩrĩkĩra gũkorwo akĩjoin Holy Ministry, na nĩ tũthondekete service ya gũkĩmugĩra ũhoro ya gũcokeria Ngai ngatho na gũkĩmugĩra ũhoro, na igongona rĩu rĩgakorwo 20th of September. Koguo tũthiĩ na mbere gũkĩharĩria na tũkĩmũhoyagĩra rĩrĩa aranjĩrĩria thabarĩ ĩyo. Ta mũtugo mwisho wa mwaka wa kinya, we are coming to the end of the financial year 2025-2026 nĩgetha twanjĩrĩrie 2026-2027. Ikundi citũ nĩ irorio ihote prepare budget na calendar of event na maneane budget na calendar of event gũkinyĩra 30th of August. Marĩkĩrĩria nĩ gũthondeketwo mũcemanio wa atongoria othe a kanitha ũyũ, nao nĩ all deacons othe, group representatives na group leaders
nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ budget na how to fund the activities of the church. Koguo atongoria othe tarĩki 6 of September after the second service nĩ tũkagĩa na mũcemanio ũcio. Wa gatatũ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa budgeting nĩ ũkaharĩrĩrio na nĩ makũmenyithio members a finance committee nĩ magacoka macemanie Saturday 19 September kuma thaa 2 nĩgetha mahote gũcira ũhoro wĩgiĩ finance. PCMF maratũmenyithia atĩ nĩ maharĩirie seminar ya Rite of Passage. Ciana iria ciandagũire Rite of Passage last year nĩ maharĩirio a follow up seminar na ĩgakorwo 22nd of August o gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nao arĩa nao maraharĩrĩrio nĩ ũndũ nĩ makinyĩte age ĩyo ya undergo the card kana the Rite of Passage, onao no makũrio mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kũhĩtũkĩra PCMF, na mangĩaga officials a PCMF no maneane marĩtwa mao kũrĩ parish admin o gũkũ kanitha-inĩ. Presbytery Conference nĩ kinyĩte kuma 14th to 16th of August. 14th to 16th of August na nĩ harĩrĩku na activity cihana toũ. Activity ya mbere nĩ happenĩte, nĩ twarĩ na youth sports at PCA Thome, na awitho aitũ nĩ mathire na magĩta participate on 25th of July. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũharĩrĩrio cultural afternoon kana fashion show, ona ĩno ĩtargetĩte our youth na ĩgakorwo kũrĩa PCA Toll. PCA Toll 16th of August nĩ kũrĩ na activity ĩyo ya cultural na fashion show. Koguo our youth nĩ mara encourage maga participate. Ũndũ wa gatatũ nĩ door to door mission, door to door evangelism, na ũyũ ũka happen Friday 14th na Saturday 15th na nĩ kũrĩa PCA Committee Corner kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Andũ arĩa magatũteithĩrĩria mwena ũcio nĩ members a EVC nĩ makũrio na gĩtĩo maharĩrĩria andũ 10 magathiĩ nĩgetha manyitanĩre na andũ a parishes iria ingĩ. Koguo EVC mathiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria na magathiĩ kuo 14th and 15th. Nĩ kũrĩ na ũndũ wa kana breakfast with a message, na ũndũ ũyũ harĩrĩirio gũgakorwo wĩ gũkũ kũrĩa PCA Ruiru Town Church na nĩ kuma thaa 2 nginya thaa 5. Andũ arĩa maratargetwo maga participate thĩinĩ wa breakfast with a message nĩ Women's Guild na PCMF. Koguo gũkũ mũkũyũ atongoria aitũ a PCMF na atongoria a Women's Guild maharĩrĩria andũ 50 a PCMF na 50 a Women's Guild nĩgetha makathiĩ ku attend breakfast with a message kũrĩa PCA Ruiru Town Church. Na kĩama gitũ kĩa Brigade Brass Band o toguo twĩrwo nĩ mũtungatĩri nĩo magatongoria msafara kũrĩa Committee Corner kuma thaa 1 cia rũcinĩ, na koguo nĩgetha makinye thaa 1 cia rũcinĩ kũu nĩ tũretigia magakorwo makiuma tene, na toguo mũtungatĩri atũhoire no tũrahoya atĩ nĩ ũndũ wa the current weather condition ũrĩa cihana, ciana icio nĩ igũrĩirwo nĩ ciagĩrwo kũgũĩrĩrwo uniform, na uniform nayo matigĩtie kĩ tũrirwo matigĩtie kĩ burana, na burana nĩ tũkĩrirwo nĩ 1,000 na arĩa marathaka brass band nĩ andũ 30, no twacoka twakĩnyita othe onao nĩ maparticipataga na nĩ tũrirwo mena ciana around 104 twĩna ciana 104. Koguo Ngai atũteithie tũmagũrĩre uniform, tũmagũrĩre that sweater ihinda rĩu na nĩ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũrũgame na ciana icio. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ elders othe tarĩki 16 nĩ magathiĩ gũthoma kũu service ĩyo kũrĩa PCA Committee Corner 16th, no nĩ twathĩtwo tũtige elder ũmwe, no koguo mwatwaga mũtigathĩne on 16th of August gũgakorwo kwĩna one of the elder nĩgetha tũgĩathĩkĩre kĩama gĩa Presbytery. Nĩ kwarĩ na ũhoro wa sport evangelism na nĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ na winners na nĩ kwarĩ na losers, so tũgakĩmenyithio atĩ zone B emerged as the overall winner. Let's appreciate zone B. Blue. Winners and runners up. All the
othe gutire mundu utacindire nginya zone D na zone K C tondu othe magi participate ko matiathire ri gutingiagire na ki na the winner. So we appreciate everybody who participated and we thank God. Na thiini wa report yao ni marauga ikoro ya annual event every year tukoragwo nayo, koguo tuthio na mbere gukihaririria na horo cio ni mwega, tugakicokeria Ngai ngatho ni acio macindire ni undu wa gukorwo matongoretie mathio na mbere gugika uguo na Ngai wa mwe amarathime. Kiama gitu gia Church School ni mahaririirie VBS Vocational Bible Study na mithenya iria maheanite ni kuma Tuesday 18th February to Friday 21st. Na aciari makorio makarerekeria ciana kuma 18th of February to Friday 21st, na ni ciana cirikinyaga guku thaa 2:30 na makarekererio thaa 6:30. Koguo ciana ni iharirio ni etha cikahota guka ku attend ni etha matuike grounded in the word of God. Kwa mwisho ni turi na family iracakaya ni undu wa kurirwo ni muciari umwe, na ni ni family ya kuma kuria Bethany district, family ya kuma Bethany district kuria Ukombozi, family ya Ruthi Moya ni turamenyithio mamu wao ni arahurukire ira na tuthio na mbere gukimahoera ni kuharirio fellowship muthenya wa Wednesday. Fellowship ni muthenya wa Wednesday na muthenya wa mathiko ni umenyekanite ni Friday 14th kuria Kandara Murang'a, koguo tuthio na mbere kunyitirira family ona mahoya riri mehereirwo ni umwe ni muciari wao, na Ngai wa mwe amurathime. Tuhoere maria twagirwo kuhoera na tuhingie maria twagirwo kuhingia. Ni go invite chair wa brigade tondu turakimenya umuthi ni wa brigade ni etha matuire kiria makoretwo magika for some time. Let's appreciate her as she comes. Athani agocwo njĩtagwo Rahab na nĩ honokete mĩaraho mĩega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana cia brigade na nĩ mwana nĩ rika rĩrĩkũ i nĩ rika rĩrĩa rĩo no nĩ rika rĩega, mũngĩingĩrana nao nĩ rika rĩega mũno as long as you are able to accommodate them na ũikũrũke mũkorwo level ĩmwe nao mũgũtwarana wega nao o ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tũgeretie kũmaikia box na nĩ maingĩrĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Wakwa nĩ mũnini ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa ciana, maũndũ ma brigade mũkwĩrwo nĩ mwana tondũ nĩo moĩ ũrĩa maiguaga. Wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ kuma guide na kuma support na kumahe direction ĩrĩa yagĩrĩire. Wakwa ũkorwo wĩ mũnini nĩ ku introduce officers arĩa me gũkũ. Kindly officers stand. Arĩa angĩ kũrĩ maracenjithia ciana nguo kũrĩa igũrũ. Koguo twĩna Johana, Sir Johana nĩ officer, twĩna Madam Ann ũcio nĩ officer witũ nake, na Madam Alice o kũu ũcio nĩwe treasurer witũ. Twĩna Sir Kidura nĩwe captain wa boys. Then twĩna Sir Elder Nuge nĩwe senior witũ, na twĩna patron Elder Chege, twĩta Elder Sir Chege nĩwe patron witũ nĩwe tũtwarithagia, na twĩna chaplain witũ ũrĩa nĩ mũtungatĩri witũ, na nĩtũragatha Ngai nĩ ũndũ wa andũ acio othe, ona officers arĩa menja na arĩa mena ciana tũragoca Ngai nĩ ũndũ wao. Ona inyuĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ku entrust officers acio na ciana cianyu, tũgatwarana rũgendo rũrũ hamwe na Ngai agatuĩka wa gũtũteithia. Niĩ nĩ chair for this particular period and I thank God for that. So nĩ ngwĩta mwanake ũrĩa ũgũtũhe ndeto cia brigade na nĩwe Alan. Good afternoon. So I'm going to be telling you about the activities we have taken part in as brigade members.
To begin with, we have had several camps, but our recent one on 7th of November 2024 to 11th of November 2024. We went to Kikuyu Booth Boys in Kikuyu for a 4-day experience. Truly, it was an amazing experience for us brigaders. We learned so many things while we were there. We got to tour the place, got to see a lot of things like how brigade was started and its history back before, during the colonial periods. We also have retreats. We usually go once a year during the holidays for everyone to experience. We also have badge work. It teaches us so many life skills and religious matters to do with the church and its relevance to God. We also have the brass band, and as you have been told, we got a chance to record on KAK TV during one of these days, and we were featured on 8th of this month, 2026. We also aired today at 9 a.m. on KAK TV. This band was ranked the best among 8 parishes countrywide. We also got a chance to host one of our brigaders, Jude Gashugu, Precious Wairimo, and our chaplain got to host the entire event. To finish off, I would like to thank all of you for lending me your ears, for listening to me, and for giving us an opportunity to lead this service today. As you have seen, we have showcased our amazing talents and abilities, relevance to God, and we also thank the parish administration for granting us this opportunity to show you all what we can do as brigaders. Thank you. Daria offering Elder Sacheke. Mwathani agocwo kanitha. Riu ni ihinda riu twa kimenyithio ria ukirehe iheo citu na njurie deacons aria magikorwo mauma on duty magituteithiririe na ithenya riu ya kuya ciondo ici niguo tukihote kuruta wira ucio. Njoke dirikane ati all the ladies ne twakirugamio ndikumurugamia tondu wa festivals ciukite no kaundu kamwe ndacoka kuruta riu uguo niguo deacons magikorwo magiuka tafadhali ni ndiramenya ni makahota kurugama magithikiriria niguo tukirute wira uyu. Riu clusters icio twaheo ni secretary witu wa guild ithuĩ ta the brigade ne twahota kumukinyukiria ikinya haha uria mathako macio mekaga atia. Riu ona ithuĩ brigade mothe twina festival o imwe tu igwitwo ya Furana. Na festival ya Furana ina clusters igiri na heya gatatu ingiongerera. Cluster ya mbere ni cash ni tukumibanga haha. Cluster ya kere ni ya pay bill ni tukimio 856 157. Riu yo cluster ya mwisho no ikorwo ya pledge ni gigikorwo redeemable by probably the end of the week. Koguo ni tukwihoya muno ta the brigade team we kindly support these young children as they serve the Lord in that capacity. Na niwega kugweta ati in combination with the service of English, and the parish minister had also said the same. As of now, tally itunete tuina Furana 41 sweaters have already been pledged and some given. So by the grace of God, so if we minus 41 and 1 will 4, riu hau hagio na hau Ngai ni njui ni agututongoria na tuike wega tuina tumaini tuina Bethsaida, Berea, na Joke nikuhoya sa Johana. Riu ino neo cluster ya cash ya brigade ona aria me iguru hihi mundu gigikorwo ena wedi no ikoroke guku thitu kirute wira ucio hahe sa Johana na riu no twanjiririe kuheana iheo citu kuma mwena uyu. God bless you.
Son of the breaker. Kwenda kwaria uhoro wa mwendo wakwa uria wanyendire ona itamoe. Jesu ni ondehaga mateta na mafata makwange iturura amundu no gagione ni ona ingi gwitano limo ni uyuago kanjokeria na ugi. Ririangurarire mbaraine cia muturire uyu ndukahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiriria kuhe thayo ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora utugi waku uria unyingihiire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya. Team area yetu ikuria Rugongo, our ushers up there. Watoto wetu, sababu leo tumesoma service sote hapa kwa church, we are also going to give on those baskets. Watoto wetu wenye wako na offering tupatiane kwa baskets zetu, wenye wanajua district zao, or you can even place on any of the baskets. For our children, it is also offering for all of us. Tugucoka turie aria magikorwo na icunje ciao cia ikumi na ngatho na hihi maciaro ma mbere nagikorwo henao no ndimahoe moke niguo njoke request mutungatiri. Twetereire acio makoretwo marutite icunjĩ ciao cia ikumi and a special thanksgiving or any kind of giving that is special. Rekei tuhoe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama gĩikaro gĩkĩ ũtwĩtaga mahinda mothe gĩkĩ Mwathani twakwamũrĩire nĩgetha tũkonaga handũ tũngĩũka tũcamanie nawe na tũgĩe na ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ. Ona gĩikaro gĩkĩ tũkaga nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda na ithuĩ gũtũ direct mĩtũrĩre itũ. Gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũtũrehaga nĩgetha tũgũthathaie tũrĩ ũrũmwe na ngwatanĩro ta mwĩrĩ waku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na rũgongo rũrũ. We give you praise
as we stand mbere yaku Mwathani gukugoca na indo ici Mwathani turatigithukania na iria twatiga mihuko-ini itu amwe marugama giikaro giki ni undu mena mihothi ya icunje cia 10 ni tugukunengera o Mwathani ona aria makoretwo makiruta na njira itiganite Mwathani ta uria kiugo giaku Mwathani kiugaga itikira Mwathani kumaingihira itikira Mwathani kumarathima na kumambararia na njira ciothe iria ugite thiini wa kiugo giaku aria angi mena mihothi Mwathani special maciaro ma mbere ma indo ciao na ma migunda ona ma mahiu ona ma mawira mao itikira Ngai igongona riu marakurutira rigukenie naguo magetha maria metereire kugia namo matuike ma kumahe umithio ona matuike ma kurathimwo niwe Mwathani kwina andu angi mena mihothi itiganite ni twarugama nao na twahoya kirathimo giaku kiroma ikurukira ona mihothi iria Ngai yothe yohithanitio na mahoya ngurani itikira kuririkana andu aku na we mucokia wa mahoya ma andu aku na we wonaga magongona ona maria maritu muno magoro citu tugikurutira itikira kuririkana ndungata icio ciaku cirakwirutira na njira teyo tukiri na mihothi ino yothe Mwathani ni tukwenda muno mbere kwihotha hariwe nigetha ona tutanaruta indo citu Mwathani tukorwo ni ithuĩ twambĩte kwĩhotha Mwathani tuhana ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka rĩ muoyo mbere yaku Mwathani nacio indo ici twaruta wĩtĩkĩre kũitheria na gũciamũra nĩ tondũ rĩu nĩ twairuta tũkenete ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga nĩ twairuta Mwathani tũiyũrĩtwo nĩ ngatho ngoro-inĩ citũ ona tũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno tũgĩgũthathaia nĩ tondũ indo ciothe o hamwe na ithuĩ we niwe utuheaga kirathime indo ici kirutithio wira ucio mutheru kuri ithuĩ tutangihota gukinya na maguru maitu reke indo ici irute wira ucio mutheru wira ucio wa uthamaki waku na ithuĩ Mwathani Ngai watuhe kanya ga kuruta indo ici Mwathani ihoya ritu turugamite mbere yaku ni kuhoya uturathimire migunda itu ni kuhoya uturathimire mahiũ maitu reithi witu nigukuhoya turathimira mawira ma moko maitu nigukuhoya turathimire biashara citu nigukuhoya turathimire ona kuria tuigithitie nigetha guture kuri kugitire tuture tuonaga umithio na maciaro ona uingi ona wongerereku ona irathimo iria ciothe ungiririria guturathima na uguo wira waku uria utuhete thiini wa nyumba yaku ino itanitio na ritwa riaku urotura wonete indo cia kuruta wira ucio Mwathani tutikananyihirirwo na tutikanage indo cia kuruta wira uyu waku mutheru giturathime ona cio maruta wira-ini ukonie brigade ni twahoya indo icio maruta Mwathani ciana citu riria irigurirwo burana icio ona utura umahumbite riri waku no uture umahumbite gikeno giaku tuigue Ngai ni twerekereria kuri we ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani ona muhonokia witu. Amen. God bless you. God be with you. Na ihinda rĩa mathomo rĩa mbere nĩ Danieli 3:16-28. Praise God. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Daniel 3:16-28 otoguo mwerũ na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Grace Njoki. Angĩkorwo no wonete no twanjie. Nao Shadraka na Meshach na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, we Nebukadinazeru, tutibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ owe ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno.
nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku, ona kana tũhoe mũhuanano ũcio ũhandĩte wa thahabu. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru akĩgwatwo nĩ mang'ũrĩka, agĩthita gĩthithi nĩ ũndũ wa Shadraka na Meshach na Abedinago. Agĩathana akiuga atĩ icũa rĩu rĩongererwo ngũ, naguo mwaki wakanĩte maita 7 gũkĩra ũrĩa ũhũthĩire gwakana. Ningĩ agĩcoka agĩatha andũ amwe a ita ciake arĩa marĩ njamba, akĩmera manyite Shadraka na Meshach na Abednego, mamohe macoke mamaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Nao andũ acio makĩohwo o ũguo matariĩ, mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao, ona nguo iria ingĩ, magĩgĩikio o kũu icua-inĩ thĩinĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na rĩrĩ, tondũ watho ũcio wa mũthamaki warĩ mbũkĩrĩra, naguo mwaki wa icua rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria, nĩnĩmbe cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ acio manyitĩte Shadraka na Meshach na Abednego, magĩkua kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte na Abednego. Nao andũ acio atatũ, Shadraka na Meshach na Abednego, makĩgwa kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno marĩ ohe. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya, akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao magĩcokia makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ĩĩ noguo mũthamaki. Nake agĩcokia akiuga ũũ, ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcanga maracangacanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũũru marekwo nĩguo. Naguo mũhuanĩre wa ũcio wa kana nĩ ta mũrũ wa Ngai. Nake Nebukadinezaru agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadraka na Meshach na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Nao Shadraka na Meshach na Abednego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Nao anene a nyabara na abarũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki, o arĩa monganĩte hamwe hau, magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki ũcio nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itieregethũkĩte, ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadinezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshach na Abednego arogathwo, o we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, ciaheana mĩĩrĩ yacio, nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ, ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wacio cio nyene. Ithoma rĩa mbere rĩgũkinya hau Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũthomera ithomo rĩa mbere na rĩkuma ithathatũ kwambĩrĩria kamũhari ga 10 nginya
njĩtagwo Meshach. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Mwĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtirĩria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ kwa kũgiana na mũthamaki ona mahinya, ona arĩa mathamakanaga thĩ ĩno na nduma, ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtirĩria mĩthenya ũrĩa gũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei, mwĩhoterete ũhoro wa ma, na mwĩhoterete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩrĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩ na ningĩ ikarai gĩtuko kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩyohete rũhiũ rũrĩa rũu. Roho naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩthaithanagĩra hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũgĩkaga ũguo mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene, mũgĩthaithanagĩra andũ arĩa aamũre othe. Ona niĩ mwene mũthaithanagĩra nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heane nyũmĩrĩrie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega, naguo nĩguo ndĩmwarĩrĩrie waguo na hitho ma ũhoro ũtarĩ mwega, naguo nĩguo ndĩmwarĩrĩrie ndĩmwaragĩrie waguo, njohetwo na mũnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩrio o ta ũrĩa ingĩagĩrĩirwo nĩ kũhoyana. Isomo rĩathirire hau. Nĩ ihinda rĩa mũhunjia, rwĩmbo nĩ nanga yaku. One stanza. Naga yaku nĩ karũma wega, mathĩna moka muoyo-inĩ waku, makũmbĩ manene mabarara. Naga yaku nĩ karũma wega, twĩna nanga ngoro thĩinĩ, no mũhĩndĩ ya ndihũ nene, njohe ndũmba-inĩ ĩtangĩenyenya, gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ.
for your presence. Thank you for what you tell us, that your word is sharper than a two-edged sword. And Lord, as I minister to your people, I pray that you may use me as a vessel of honor. I am just a vessel. I am nothing special. How I pray that you may anoint me, O Lord. We pray for your Spirit, Jesus, to take control. In Jesus' name, amen. Amen. You may sit down. Oh, wow. Mnakaa smart. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Hope Karaoke. I am born again. Christ is Lord. Yes, and this is Brigade Sunday. I want to acknowledge my parents, Mr. and Mrs. Elder Wandimi Karaoke. They have taught me God. They have taught me how to love this God. They have taught me how to minister the word of God. And I appreciate and I really adore them for that. And may the good Lord bless them. Amen. I'll be preaching in English again. But His grace is sufficient. Praise the Lord. Oh yes, oh yes. So standing unshaken. Kusimama imara. And before I want to start this preaching in a very high note. Praise the Lord. And I want to tell you guys that you have been given authority by God over His creation. You have been given authority by God to command over the things of the world. You are the greatest prophet of your own life. The power of life and death is held in your tongue. Take me to Genesis 1:26-28. And what does the Bible say? Then God said, let us make mankind in our image, and let them have dominion, authority, mamlaka, over the earth, over the fish of the sea, and over the birds of the heaven, and over the livestock, and over all the earth. All right. Leo nataka kuwapeleka kitu inaitwa muktasari. Naam. Nataka kuwapeleka na trend. Nitawazungusha hivi, sawa? But His grace is sufficient. Luke 10:19, what does the Bible say? Behold, I have given you authority to tread on serpents, to step on serpents and scorpions, and over all the power of the earth. Umepewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. That is why you have the power to stand for God. You have the power to stand unshaken. Mark 11:22-23, the Bible says, whoever says to this mountain, be taken up and be thrown into the sea, and says without doubting, so it will be done. I am talking about the power that God has given you to speak over the challenges that you are having. Praise the Lord. And now when you realize that umepewa hii authority, you will be able to command your destiny. Tell your neighbor, commanding your destiny. Oh yes, hii inasemwaje na Kikuyu? Somebody? Come on guys. Yes, commanding your destiny. And what is commanding your destiny? This is proclaiming over your life. Kuongelelea mazuri kuhusu maisha yako. Let me give a testimony. By the grace of God, I am still in school, and I thank God. And I got sick. I got seriously sick, and I had gone for medication and all that, and it was not working. Sasa nikajiambia hapa tuendei madawa tena, tunafanya kitu inaitwa self-treatment. And what is self-treatment? I decided to pray over the sickness that I had. I had tonsils, and they were serious tonsils. But I proclaimed that you tonsils, in the name of Jesus Christ, whatever that has not been planted by my Father, I uproot it from the source. Commanding your destiny. Unataka hiyo gari. Are you commanding over that car? You want that good job. Are you commanding over that job? Ama unawoishe.
You're just feeling bad about it. Standing unshaken, you have to realize that you have been given authority by God to stand for Him. Bwana asifiwe. Umepewa nguvu na mamlaka. Tazama, umepewa nguvu, mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. Ay. Look at that word. Tazama, umepewa nguvu, mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. Walio upande wako ni wengi kuliko maadui. Huwezi zimia. Oh my God. Can you hear the words? Ama mnona, amketi hizi words. Tazama, Jesus, umepewa nguvu, mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. Praise the Lord. You have been given authority by God to stand unshaken, to stand for the word of God. Bwana asifiwe. Now, I want to pige kaziori kidogo. Oh yes. When you realize that you have been given this authority by God, now you will be able to understand that you have the power to stand for God. Praise the Lord. Psalms 82:6 says, you are God's. Yes, you are the children of the Most High God. In Genesis, when God was creating man and woman, He called a board meeting, a little meeting. That is with God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Praise the Lord. And what did He say? Let us make mankind in our own image and likeness. Ebu uliza mwenzako, mbona kuambia the birds of the air? Mbona kuambia the fish? Mbona kuambia the stars when He was making the stars? Because you are a reciprocal of God. You are a representation of God. Now when you realize that, you will be able to now stand for this God. And what does standing unshaken mean? Standing unshaken means refusing to compromise, refusing to giving up on God. Daniel 3:16-18. King Nebuchadnezzar had commanded everybody to bow to the golden image. Ashera o Dagoni o. Hizo ndio walikuwa na bow. Bali miungu za kigeni. Hadi leo tutaimba wameanguka, wamevunjika. Mungu ni moja tu. They recognize that Ashera o Dagoni o. Oh God, bali miungu ya kigeni wamefanya nini? Wamevunjika. Mungu Ashera bali miungu ya kigeni wameanguka, wamevunjika. Mungu ni moja tu. They realize that God is only one. They realize that obedience to God is better than obedience to people. Praise the Lord. And what does this tell us? That faith is proven when you stand alone. Romans 12:2, the Bible says, do not conform to the patterns of the world, but be renewed by the renewal of the mind. They were able to understand that hawatafuata the other people.
wherever you are you ready to stand for God? Hata ukiwa peke yako aje, are you ready to stand for this God? Oh yes, standing unshaken requires complete trust in God. They declared, our God whom we serve is able to deliver us. But if he doesn't deliver us, ebo nipe strings. Give me strings. Hiyo kitu itanasa. Nipe strings. Oh yes. Standing unshaken requires complete trust in God. Hizo ndio strings kwa watu wajui. They declared, our God whom we serve is able to deliver us. Oh yes. And this is a revelation from God. Namsikize hii. Whether niko serious. The reason why you are not succeeding, or the reason why you are not meeting God's will, it's not because you are not able. It is because you have knowledge of God without a relationship. Praise the Lord. Jesus. Knowledge without relationship. Uko na hiyo akili, but hauna uhusiano na Yesu. And that cannot work. Because there is a difference of knowing God, kumjua Mungu, na kumjua kuhusu Mungu. Knowing God and knowing about God. Let me give you the difference. Knowing God is based on a personal relationship. And knowing about God is based on hearing stories. Ni rumors tu unasikiza. Do you know this God? Or do you know about this God? Na nitapenda scenario funny. Praise the Lord. Ebu shikilia hizo strings. Hii haifai kwenda na strings. Aya. Okay. I'm going to give a very funny scenario. Sawa sawa. By the grace of God, watu ambao wako na wapendwa na wamependwa, and they are married or they have loved ones, we thank God for that. Now, I want to give you the difference of knowing God and knowing about God. Knowing God, somebody must approach. God is a gentleman. You must desire God first. Sasa unaona vile ulikatia huo msupa wako. Oh yes. Oh yes, are we listening? Vile ulikatia that woman of God. Ukamwona, this is the wanasemangaje? Flesh to my flesh iyo. Sasa iyo. The same way you approached that beautiful woman, or the woman approached you. Either way, bora kuna relationship. Naam. The way aki wazazi wangu wako hapa, it is okay. The way you approached that lady, or the way you approach that man, that is how God is expecting you to approach him. God is a gentleman. You cannot go without desiring him. Unaona hiyo siku, mimi sijui mlikuwa wapi, sijui mlipatana wapi, but hiyo siku tu kama uko wow. This is the mother of my future children. Or sitaki kuguzia sana. But the same way that kauhusiano happened is the same way you should be desiring this God. Vile ulidunga suti na ukavaa dress yako rembo ukapelekwa date. Naam, ama mkupelekwa date? Oh yes. Oh yes. Naam, that is the same way you should approach this God. That is the same way you should desire a relationship with this God. You must approach him. Nipe strings, itanasa. You must approach this God first. God is a gentleman. You cannot seek him without having a relationship. Matthew 6:33, the Bible says, but seek first the kingdom of God, and all other things shall be added to you. You want to seek the things of the earth, but you have not sought the kingdom of God. Unadu, what are you doing?
there is nothing you are doing there. You want to seek for this job, but you have not sought the kingdom of God. It does not work like that. So hata ukisahau hiyo, wewe tu kumbuka vile ulidunga zako mistari. Ukumbuke tu vile ulimwambia. Hata ukaona uweke na Songs of Solomon to spice it up. That is the same way you should approach this God. Praise the Lord. Praise the Lord. Shikilia. Shikilia tu. So, Shadrach, Meshach, and Abednego knew this God. They knew this God, and they knew that even though he does not deliver us, we still have the faith that God is present. Daniel 11:32, the Bible says, those people who know their God shall be strong and shall be able to carry great exploits. Praise the good Lord. Standing unshaken means not avoiding the fire. Challenges will happen in life. Things will happen. But when you stand for this God, you will be able to stand in the midst of challenges. Praise the Lord. So Isaiah 43:2, when you walk through the fire, you shall not be burned. You know, funny thing, sisi tuende kwa theology. Oh yes, I think I should join that soon. The king became furious and ordered the furnace to be heated 7 times of perfection. Watu wa theology mko wapi? 7 inamaanisha aje? Oh yes, completion, perfection. The fire was heated to perfection. Your challenges will come, they will be perfected, but you still have the ability to stand for God. You have the ability to stand for this God. And God is present in the fire. When the king looked into the furnace, he saw 4 men. What is this telling us? That the fire destroyed what was binding them. Walikuwa wamefungwa na kamba. The fire destroyed that. And now let me interpret this for you. Challenges will come to destroy the things that God doesn't want them to be in your life. What do I mean? Challenges will come to show you that you are strong for this God. God cannot allow something to be destroyed, something that he is protecting. You are an investment of God. Unaona vile uko na hiyo shamba yako pahali uko na gari na umeinvest. That is the same way this God has invested. You are an investment of this God. Sitaki tukae hapa. Oh yes. And God is present in the fire. God is really present in the fire. But when you stand unshaken, you are able to become a testimony. Matthew 5:16, the Bible says, let your light shine before men so that they may see the works of your Father. Praise the Lord. Now, when you stand unshaken, you become a testimony of God. People admire you. People admire to see this God. Praise the Lord. But you cannot stand unshaken without the armor of God. Ephesians 6:10-11, the Bible says, be strong in the Lord and put on the full armor of God. Oh yes, this is a truth, people of God. Our battle is not physical, but it is spiritual. We are facing a spiritual battle. Ephesians 6:12, the Bible says, for we wrestle not against flesh and blood. Praise the Lord. Kai, this is powerful. We wrestle not against flesh and blood, but against principalities. Praise the Lord. We are wrestling in very serious situations. That is why you can see, there is a lot of crime. Mara sijui sahi tuko na vampire. Hata sijui vampires walitokea wapi. Sijui tuko na Roiro vampire. Mimi sijui dunia inaenda aje.
This is what the Bible is telling us. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of the world, against spiritual wickedness in high places. Our battle is spiritual. Jesus. Wanna get your stuff? That you are fighting under the forces that don't want you to serve God. Over the week, this is a testimony. I really suffered a spiritual battle before I prepared the sermon. I got sick. The whole week, by the way, nimekuwa mgonjwa. And I told my mom, I'm an attack. I think she can remember that. I said that because I realized that our battle is not against flesh and blood. There are things that will come in your way that are spiritual, but you have been given power by God. Umepakwa mafuta mabichi. You have been given the grace to overcome that. Umepakwa mafuta mabichi. Pembe yangu umeinua, ndio maana una uhakika utashinda. Nitashinda, mimi ni mshindi. Umepakwa mafuta sikaya na shakata pembe ndio maana utashinda. You will fight this battle. Again, look. Hey. Umepewa nguvu, mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. Oh God, you have been given that grace. Tena, oh, umejazwa na Roho Mtakatifu. Huwezi zimia. That is scripture. Psalms 92:10. You have been anointed. Your head has been anointed with fresh oil, and he has exalted your horn like a unicorn. Because you have been given this grace by God to fight the world, to fight the challenges. Oh yes. Every piece of God's armor helps you to stand. The belt of truth. Truth kept them from believing lies and deception. Without truth, you will bow to lies. That is why siku hizi tunaona watu wanaingia cult. Churches za kina the likes of Pastor Kanyare, etc. Si mnawajua tu. Au asijui sasa tunaenda majuu. Hizo sasa. That is deception. Aye. It is tabza shakahola. Oh God, may God deliver us from lies. The breastplate of righteousness. They chose holiness over giving up. Are you ready to choose holiness over giving up on this God? The shoes of the gospel of peace, oh God. Philippians 4:7. And the peace of God that surpasses all Jesus. All understanding shall guard your heart. That is what they believed. I do have that peace of God. Uko na hiyo amani? Or are you facing difficult challenges? Are you facing depression? Are you facing anxiety? That is what God is telling us. The shield of faith. It enabled them to believe that our God is able. Put on the shield of faith. Hebrews 11:1. Faith is the assurance. Praise the Lord.
Do you have that faith? The helmet of salvation. They knew that even if they died, they belonged to God. The Bible says, even if I walk through the valley of the shadow of death, I shall not fear. Will you be able to say that? Even when challenges are facing you, do you have that peace of God? Sunicheze strings, mtu wangu. Do you have the peace of God? The helmet of salvation. Even in these challenges, crazy challenges, they knew that God is theirs. And even if they died, they knew that they belonged to God. Do you have that helmet of salvation? The sword of the Spirit. Oh yes, what does it do? God's word settled in their hearts. The Bible says, let me remember. Psalms 119. Is it Psalms 119? Yes. I have hidden your word in my heart so that I may not sin against you, God. Victory belongs by hiding the word of God in your heart. And as I conclude this sermon, what golden image is the world forcing you to bow to? Is it depression? Is it anxiety? Is it drugs? And will you be able to stand alone? Will you be able to stand for God? If we are able, we can stand up as we conclude. Tunaweza simama in the presence of God. Oh yes, and I just want us to worship God for like 2 minutes. And yes. Oh, tire gai o getawe go tire gai. Oh, just release that golden image, that situation you are facing. Oh Lord, be it anxiety, be it sickness, hey! Oh! Hey! Oh! Yenekwenda kai
God wants to restore. The Bible says